Shilingi 2,000. Na kulingana na the bottom up economic model, tutaanzisha pesa inaitwa Mbegu Fund. Hii ni pesa ya kusaidia wale wafanyikazi wadogo wadogo, ya kusaidia bodaboda wanunue pikipiki, wa kusaidia mama mboga anunue mboga. Why are you waiting for August? Why don't you bring down the food prices today? Si namna hiyo? Si bei ishuke saa hii? Bei ya unga ishuke saa hii? Unataka bei ya unga ingojee mwezi wa nane ama ishuke sasa? Si ni sasa? Ihenya-inĩ rĩrĩ rĩa gwetha ũrĩa ũkarigithatha President Uhuru Kenyatta, atongoria aya maugĩte rĩtirĩ na ũigananu gũkũ magĩkũmithia mũtugo ũrĩa marauga nĩ wa kũguoyohia arĩa marĩ na mũrũgamo ngũrani na wa thirikari ĩrĩa ĩrathana ihinda-inĩ rĩrĩ. Sisi tunataka president ule amechaguliwa na watu na uongozi inatoka kwa Mungu. Mimi nimeongea kama baba, si ndio? Si mnanielewa? Na nimesema laini yetu ile tunaenda ni Kenya Kwanza. Tunaunga naibu wa rais kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Atongoria aya marathiĩ na mbere na kũrekereria mĩario ya kũgucĩrĩria mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, ũrĩa ona thengia wa kuga arĩ na wendi wa kũrutithania wĩra na ngwatanĩro ya Azimio, arĩ na maũndũ arenda mambe marũngwo. And if they don't work, they don't want to work with him, Kenya Kwanza is ready to work with Kalonzo Musyoka. Sisi kama wana Kenya Kwanza tuko tayari kufanya kazi na Kalonzo Musyoka to boost our numbers. Na wewe ukimkosea Kalonzo heshima, unawakosea viongozi wa Kenya heshima. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia. President Uhuru Kenyatta nĩ agathĩrĩirie makinya marĩa matacũkĩtio nĩ rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie ngwatanĩro-inĩ ya ũrũmwe wa bũrũri nĩguo gũteithĩrĩria kũhũrana na ũthũkangia wa marĩa matũrigicĩirie. President aroiga mabũrũri nĩ mabataire kũnyitana nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa kũhukia ũhũthĩri wa maratathi ma mĩnyore ona indo ingĩ iria ithũkagia marĩa matũrigicĩirie. Wambui wa Macharia nĩwe na riboti ĩno makĩria. Nĩ kĩgomano gĩa gũkũngũĩra mĩaka 50 ya rũhonge rwa kũramata marĩa matũrigicĩirie rũhonge-inĩ rwa ũrũmwe wa mabũrũri rũrĩa rũkoretwo rũgĩteithĩrĩria kũramata marĩa matũrigicĩirie. Igongona-inĩ rĩrĩ, President Uhuru Kenyatta nĩ agathĩrĩirie itemi rĩnene rĩrĩa rũhonge rũrũ rũkoretwo rũkĩnyita nĩguo kweheria kaimana maratathi ma mĩnyore gũkũ bũrũri-inĩ. The Mangrove Conservation and Restoration Project that we have started in Gazi Bay in Kenya aims to provide long-term incentives for mangrove protection and restoration through community involvement and community benefit. Iria-inĩ rĩo hĩndĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa President Kenyatta arahinyĩrĩria kũbataire kũrorwo na kinyi thutha wa kwĩrĩkana tani mirioni 8 cia plastiki nĩcio iteagwo iria-inĩ rĩu o mwaka, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mũnene kũrĩ nyamũ iria cikaraga maĩ-inĩ. We need to work together at regional and global levels in order to develop a common position on how to tackle ocean-related threats and challenges, and in order to sustainably harness the opportunities that our ocean offers. Augĩte nĩ harĩ bata mabũrũri mathiĩ na mbere na ũnyitanĩri ũrĩa makoretwo naguo harĩ kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie na nĩguo marĩ hamwe mahote gũkinyanĩria matanya mao ma kũnina mĩnyore. Africa currently accounts for less than 7% of the global market for blue products. And I do believe that we could easily double this figure in less than 10 years. In the process, we would spur faster economic growth. Gũtigĩrĩra a Kenya nĩ maiyũkia mũtugo wa kũrora marĩa matũrigicĩirie na ũritũ mũnene, thirikari nĩ ĩranĩire gũtuga andũ kĩũmbe ona kambuni iria irĩkoragwo mũhari-inĩ wa mbere mĩhang'o-inĩ ĩno, igongona rĩrĩa rĩrĩtabanagio o mwaka. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Na twambe tũikĩrie oro hanini. Tucoka tũkorwo tũgũkorwo na mangĩ maingĩ na tũgũkorwo tũgĩkomithia. Sabini Projects Limited marakũhe mweke wa kwĩgwatĩra mburoti handũ prime ũngĩaka nyũmba cia biacara ona kana cia gũikara harĩa Gatitũ Nyĩrĩ kũrigania na Kĩamũrĩro Primary na ihutĩtie bara nene ya Nairobi gũthiĩ Nyĩrĩ. Gũkũ nĩ kũndũ ũtangĩtigithia, kwĩna perimeter wall, maĩ ona thitima. Na rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ mena special offer harĩa ũregwatĩra na 1.6 million plot ya 50 by 100 na warĩha milioni 1 ũkambĩrĩria gwaka. Ũhoro makĩria hũra 0795 777 111 kana 0722 911 947. Sabini Projects Limited, sensible real estate. Pepsodent nĩ tũĩ atĩ mwana ũmwe harĩ erĩ nĩ akoragwo na magego menjeku. Gwĩkinya na Pepsodent nĩ kũrutaga bacteria na gũkanina tũmarima tũnini magego matanenjeka. Pepsodent, every smile matters. No menye umuthi nyumba ĩyo ndĩrenda thiĩ kothi ici amba ũtige ciko we nĩ niĩ ndakũreheire Lakeview Gardens Keno, ndĩrakũrehera Babu Estate.